Kambuni ya motungata ma maai mwena wa Gatanga nigite na mbundi njeru no ho gucenjia ritwa na riu iritagwo Gatanga Water and Sanitation Company Limited. Kwa muda mrefu Gatanga Water imekuwa ikiitwa Trust. In fact jina yetu kwa muda mrefu sana imekuwa Gatanga Community Water Scheme. Na hiyo jina haiko inatufanyia justice because ile kazi ambayo tunafanya, area ambayo tunaserve, customers wale ambao tuko nao ni wengi sana. Tuwezi toshea kwa hiyo jina ya Community Water Scheme. Bodi ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩtungatĩire kambuni ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 18 na iheanĩte mathanga ma ũtongoria kũrĩ bodi ĩno njerũ nĩguo kuoerera ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. They have gone through a vetting process through the very legal means cia ku advertise gatheti-inĩ citũ, na andũ arĩa mokire makĩvetwo na makĩoneka nĩo magĩrĩire mũno nĩo me haha mbere wanyu na all them represented icigo tofauti. Kambuni ĩno hau kabere ĩroĩkaine ta Gatanga Community Water Scheme no rĩu ĩrĩtungatagĩra mũingĩ rungu rwa rĩtwa rĩerũ Gatanga Water and Sanitation Company Limited, kũrĩa rĩu thirikari ya kaunti ĩna uge harĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno na oho gũkĩrĩkana nĩ kũhota gũtambĩria mũingĩ maĩ na njĩra ĩgwete. Tunafurahia kwa sababu sasa tunaweza enda kwa bank na tuitishe facility through the approval of our leaders tuweze kuextend maji kwa customers wale ambao hawana maji. Hiyo ingewezekana wakati tulikuwa tunaitwa Trust. Kuringana na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu, ũrũgamĩrĩri ũyũ mwĩro ũtanyĩtwo kũnyitanĩra na thirikari kũgerera rũhonge rwa Athi Water gũtwara tabarĩra cia maĩ Gatanga. The first agenda ni kumuhe maĩ. Agenda ya kerĩ maandĩke anake aitu na airĩtu aitu arĩa athomu, wĩra wa plumbing, wĩra wa accounting. Ĩtiguo nĩ tondũ ĩno na harekete atĩa na tondũ infrastructure to wakĩrwo nĩ Athi Water na all those other agencies wĩra wao no make sure maĩ nĩ matamba na kũgania mbe na nĩgetha make sure maĩ nĩ makinya kila mtu in the next 2 to 3 years. Munini wa gavana wa Murang'a Stephen Munania augĩte thirikari ya Murang'a nĩ kũnyitanĩra na kambuni ĩno nĩguo kũhe mũingĩ maĩ gũkũrĩtana rĩa mbeũ njĩthĩ kũheo mawĩra kambuni-inĩ ĩno rĩgĩkwo. Borehole ĩyo nĩ kũhota kũhe up to 4,000 people maĩ na maĩ macio nĩ tũkoma handover kwĩ Gatanga Water and Sanitation Company twarĩkia gũcaina chapter ĩno na twathiĩ twarugũria borehole ĩyo nĩgetha inyuĩ wĩra wanyu ũgũkorwo nĩ wa gũconnect maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa-inĩ.